Nyinyi tutawanyang'anya kofia. Kama wewe DJ DJ. Atumia aya mara graduate muthenya wa umuthi mebundithitie gutuma nguo na guci design. Ni atumia 47 ni agutuma nguo, 13 ni aria mebundithitie gutuma njuĩrĩ ici cirekĩrwo mĩthenya ĩno tũrĩ nĩcio tũreta wigs. Koguo nĩ tuonete umithio wa atumia kũnyitana na gwĩka kaũndũ magacokanĩra mũno mũno me atumia ndigwa, nĩguo tũkahota kweheria kaũndũ karĩa atumia ndigwa meciragĩrio ta arĩa atumia matangĩhota kwĩrutĩra wĩra, ta arĩa atumia matarĩ kĩene. Koguo dignity kana dignity kana gĩtĩo kĩa mũtumia wa ndigwa nĩ kĩrathiĩ gũcokete kũringana na ũrĩa mũtumia wa ndigwa arekua he society na kũruta wĩra. Ngĩmenya nyingĩrane na ikundi ici cia atumia na tondũ ndarĩ na stress mũno rĩ, mũtumia ũmwe agĩũka akĩnyita akĩndwara gĩkundi-inĩ kĩa Bethel na ngĩnyitana nao, nao makĩnyita na wendo mũnene mũno na ngĩingĩra gĩkundi-inĩ gĩa kwĩbundithia gũtuma indo ta ici. Rĩu no nyende kwĩra atumia arĩa maikarĩte mĩciĩ-inĩ matikae gũkua nĩ ma stress, moimũre na twĩyũmĩrĩrie tũrere ciana citũ.